Thank you muno kuma mwena ucio wa studio na umuthi county-ini ya Nyeri tugukorwo tukiaraniria na aciari eri aria tukorete wira-ini hao na aria mena ciana thiini wa kirathi kia grade 9 makorwo magitwira kana hihi mena ni meharirio wa kuigana gukorwo magikimenya uria senior secondary gukoya hana na ngwambiria no wi guoko-ini gwakwa kwori atwire ha maritwa itagwo atia na nginyanagia na riu githomo-ini giki kia CBC ni muramenya hihi makinya maria mutanyitwo gutacokia thiini wa mieri kenda yukite ciana cianyu igithie senior secondary. Thank you. Njitagwo Nyaguthie wa Wambugu na reke tuge turi ta ciari turi ona ciuria nyingi ni tugeretie gutaririo hihi maundu maria tungi expect na hau kabere no bado turi ona ciuria nyingi being the pioneers a githomo giki gia CBC tutire sure kana maundu maria turerirwo ni magukinyanira but we are still hopeful ati na guku kabere ni kwega but for now we still have questions. Na tarege mathukuru maria mutwarite ciana cianyu ni moete ikinya riu ria kumu-involve inyue ta aciari muko mukimenya mwariguo kana muruguo hari erekeire kiria abataire gukorwo agithie kuiyukia? Ni mageretie gututariria but still ona matire na information jiganiru ona korwo ni maramwira rĩngĩ maundu maria marataririo na kuria mbere gugukorwo ri still bado kuri ona ciuria tondu tari tutiui yes ni twagi transition to senior schools no magathie ku cukuru iriku ni secondary schools iria marathomagira tene kana guguthia atia tutire turamenya wega tutire turataukwo but with time turaki hope no tugukigia na a clear picture uria guguthi na mbere. Thank you muno Nyaguthie. Reke ngoro ngeraniria na muciari ungi haha CBC mukoretwo mugigithoma hamwe na ciana cianyu ni murona ona ciana ici igigithie kuoya pathway ici ithatu irakirwo ni igukorwo ci mundu akimenya niki abataire gukorwo agika? Thank you muno amaritwa njitagwo Gathoni wa Gicuhi ni muciari wa grade 9. CBC ni twarutanirie nayo kindu grade 3 ngiririkana wega na nitatukaga tugithomaga o haria twakinya tugakorwo niho turathoma tondu ona ringi twetwo ta micamanio guo cukuru niguo na arutanio nao tita maramenya piu he ciuria muragio kaigua maugo na ithuĩ tutiui no reke itutwarane karugendo gaka hamwe koguo tutire turamenya uhoro wayo wega no turagieterera uguo matwiraga twakinya hori ni tukurugario mwana ni ageragia ringi kundariria no ndirirandauka wega matangitwita matuthomithie tunyite wega ri bado na tariki muthia guoya uria wina guo ta muciari ukioya ikinya riu ringi kana ikereka riu ringi ni uriku? Guoya uria ndinaguo ni ta atiriri cukuru icio matiri maratwira ciana igathia atia tutiuyo ona niku ona tutiuyo uria ikubangwo kona ibangitwo gakorwo kimenya ri no ko kimenya atiriri mwana wakwa pathway ria koya ri cukuru iyo ikuna na kuna na nigetha ona agicagurwo gakorwo kimugaide atiriri we urathira pathway no koguo tungienda uthure cukuru ino kana ino. Thank you muno. Na Nyaguthie kiuria kia muthia garama ya githomo kuma ria mwambiririe CBC ni gukoretwo na mateta gukorwo githomo giki kiri na goro gukira kiria kia 844 ithuĩ twagithomire mwina guoya wati na pathways ici guguka maundu maingi maria me force weta muciari uko ukiingira muhuko makiria handu ha thikari ukorwo irugamirire githomo kiu? Reke tuge iyo garama ya githomo ni koretwo ri iguru muno tondu every new year ukoragwo uri muthenya uri mwaka wa kwirwo maundu utarerigiriire ringi mabuku ni meru ona ungikona mwana thutha ri ndakuhuthira textbooks iria uragurite hindi wengi kuringana na uria tutwaranite na CBC kuma haria kiambiriria-ini gukinya haha ri maundu no maritu na tura hope with the new implementation ni tuku consider ta aciari tondu ona rio economy tiriega. Yes. Thank you muno. Na acio ni aciari eri a arutwo a kirathi kia grade 9 kuma county-ini ino ya Nyeri magigi tuhe woni wao kana uge wao wigie transition iria gitanyitwo muthia-ini wa mwaka uyu kuri we mwena wa studio.